Haya, good. Regio gethi na mbere na kwirorera Inoro TV ni ithaa ria keri ria tabarira ya Inoro rucine haria tukurehagira ageni kuma kundu gutiganite thiini wa bururi tugacira maundu maria mari kuo na rucine rwega twina Mheshimiwa Njenga wa Mungai ari mubunge wa guthurwo kuria kundu gugwitwo Moro county ya Naikuru na ngociria anarugama kana nageria higo kirugama gite kinena nene gi county ya Naikuru niwe tukire nake goko studio na ndirona ciuria nyingi muno ciajetie guka goko studio gona ta mundu gwitwo Ndungo Kaje wa Kiambururu kuria Komothai gona kijira uria Mheshimiwa Njenga wa Mungai uhoro uyu ni ndona muthuri gwitwo Buruti wa Kinuthia na no ndona Mwangi wa Hirari ne wa kundu gwitwo Njoro akijira ndimugeithirie Mheshimiwa Njenga wa Mungai muno. Mheshimiwa Njenga wa Mungai ni wageithika ngeithi ni ndageithika muno ona nda magaithia muno na nda medithiria muthenya mwega wina kirathimo niguo thank you na karibu sana itothe aria maratuthikiria na aria matwiroreire Moro Naikuru gwethayo Moro Naikuru kwina thayo muingi ni kuroira mbura njega muno ni turenda mbura ihinda riri uguo ni kwega maundu-ini mothe niguo andu maroiga ate mwena ucio wa bururi andu amwe no ucio wa bururi ri riu mena ohoro tuyaga kuga gutiri ohoro ria kwina ohoro mena ohoro tondu tuhuthagia maundu ria kwina matagirwo ni kuhuthio kwina ohoro tondu siasa ni yabatirire revo ya siasa ni yabatirite andu ni maroria turorete nako andu ni maroria tugwika atia andu ni maroria muthamaki witu kuga atia maundu macio mothe ni marorio niguo no riu ndarora ngona mahinda maria twirigaine nawe ona maria mangi ngoretwo tutekuona na ngakorwo na ku field kuigwa ria andu maroiga kegwire Mr. Kamau wa Kangethe ugikano na mugikuyu arorete irathiro no rio ngiarorete ithwiro no rio ngiaroretie maitho na iguru no rio ngiaroretie maitho na thi andu acio ni mararikanira ndukana meciriria ati matiramenyera mareka acha ni ngenete ni kuona ruri rwito ni rwitikirite muito watu twike kindu kimwe rungu rwa Jubilee aige ao ni metikirite gitumine ki marikitie kumenya ni itwika ri mbere yitu muthamaki raso hairwo ni Ngai matuko make ni matu akuinekirira na so ni matu akuinekirira ri twatigwo atuhariria atia wetekio witu muthi ni ati tutigaye gukorwo tutari urumwe-ini tutikahurunjuke nigetha atutige uria gututiga ni undu ni ekurikanira na ithui wothe wega twi urumwe-ini wa kiama kia Jubilee urumwe uteithagia nake urumwe uteithagia na riri bwana Kamau wa Kangethe we mwene we muira wa maundu maria manekika Kenya urumwe ni kuhotana uhotanaga urumwe nduhotagwo ona no iguire ruri rukiuga kamuinge koyaga ndiri ucio no urumwe no gicoka ukirwo thegere igiri itire magwo niki ni mwatu ucio no urumwe urumwe ni uteithagia kugia na maundu manene muno ta ihinda ri turorete itwika-ini tondu ni ugututeithia mundu wothe uri gukathirikari-ini oke oi ati urumwe witu ogoro niguo kuteithania nake nigetha atonye thirikari-ini ndekuira ndekucambicura niegwitikira uria na ithi tukumuhoya tuteithanie nake hindi aratongoria thirikari aya wagwa urumwe wa ruriri rungu rwa kiama weta Jubilee no muthenya wa ira ni kurari na atongoria maracemanitie kurari na Moses Kuria Mheshimiwa wa kiama kireto chama cha kazi kurari Mheshimiwa Martha Karua wa kiama gigwitwo na Kenya na Mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri wa kiama gigwitwo the Service Party na no gukiri cia maingi cikiri na atongoria maumite kana maragia ruthimiro turaria nawe wakiuga Jubilee niki na kwina cia maingi na ndegure moiga Kenya ni bururi wa democracy ndega Jubilee na ndende gukwendithiria ati cia maicio mena cio ciothe ni haki yao ni right yao niwe no makorona cio hatire mahitia no umenye ati ithuĩ twathuurĩirwo muthamaki uria tumanite thutha nake na kiama kia Jubilee na tutire handu hangi tungiamba kwehera ihinda riri ararikia wira wake ti atuikarire ro hau ari ciama icio ingi tu ni ndakeneire Martha Karua muno
na ndakena Mwangi wa Kiunjuri muno na ndakena Moses Kuria muno ni undu wake andu acio uria kuria marorete maronania marorete mucii ni kuinuka marainuka no igua mwana uria weritwo worite ri atuire kuinuka ri ni kuinuka inuki ainukire na inuka akorire ithe na ithe ni akenire muno kinya andu mamwe maria family makona mundu ni endo ukira ari angi ngurie mathakarua njurie Mwangi wa Kiunjuri njurie Moses Kuria ni njamba citu cia ruriri mathakarwa ni ndungata njega ya mutumia ngatha ya ruriri ni acoke mucii na ni atie kuigwa ta kwina thoni gucoka mucii gutuka so principle tioru no ni wego menye wi wiki nduri handu rathie no turi ndegenaga no nduka hingia ndageri gutauko gucoka mucii ni kuga atia gutauko gucoka mucii ni kuga atiriri ni moke urumwe-ini wa andu aitu ni moke na moke na ciama ciao no moke urumwe-ini wa andu ai ati ciro ria turitua wa uria tuguthie na mbere tutongoretio ni uhuru uhoro cio niguo tukuthie naguo na mbere no ti tutongoretio ni ciama ici ingi to no undu mwe na kirui kinene gigithi kwa turo njaga cia turo tunina ki na ngirenda na mabrudoza ma D7 kirui kiu githi kiheretio mai kiheretio mai gikinya roi ruria runene niho turenda tukinya iria-ini ri twina urito wa mai maitu ri tugakinya go twi tunini na iria riu ri hau ritigatuhe gitio na iria riu gigutaurira biu ithe wa Kang'etheri ni uthamaki uria wakorwo ho ndugatuhe gitio makiona tuona katwi tumundu tuigana ona twagutarwo ndaigua uga njaga njaga icio cia rui rui rungithie rugiaturagwo turui twetagwo njaga na tutiracokia mai handu hamwe rui ru runene rurikagiria iria-ini na tui tunini tumenyere tumenyere twa mai rui ru runene ndiraiga mai macio maingi ni uthamaki ucio wi hau turenda wone ati hinya wa uthamaki ucio wi iria-ini riu inene ni twa contribute mai ma kuigana thegio Mheshimiwa Njenga Mungai no uthamaki uyu maranjira makoretwo naguo muthungu wauma mari no uthamaki president Moi yauma makioya uthamaki tugicoka president Mwai wa Kibaki yauma makioya o uthamaki fata wa uthamaki ni ki no uthamaki umekeire atia fata wa uthamaki ni uyu reke nyambiria hau mambiria ha muthungu muthungu wauma ha muthungu ni ithue twainire githaka na ndamwirire muthenya ungi ati athuri aria mari abatana mari oge muno aruri rwito moigire muni githaka tiwe mukiriri no matiga mutikanarire githaka moina mweragwo ni gukucunwo mwakucanwo ati moina githaka ti aikwerera githaka ikara githaka iri tutono kyo mukarira no ungirwa ri twaina githaka kia muthungu hindi ya kinya ya itue katariri roka muthe kinya atene athie andu magucanirie kano iria yoinete githaka kano igiconyo ni andu angi andu acio matonya kano-ini nio megunire inyu mutiegunire uguo mwoinire githaka gitamugunire no ko ni mwakiriririe kano-ini inyuothe na mwaite kano-ini undu ucio tuonire thutha wa miaka 24 ya ruo ruingi tutingiamionire ino nayo ni ituika ringi riroka ria muthamaki witu ni athie miaka yake ni athire 10 na ni ekuinuka andu aitu ri ungirora urore ciama ciothe cia nduriri thiini wa bururi uyu hatire kiama kingi kiri na ngucanio nene ta kiama kia Jubilee riu Jubilee kugucanirio oguo ugicoka kuona amwe mahurwo mathina kuria aria angi mahurwo mathina kuria aria angi mathina kuria meguthie mugicoka kurora kiama kiu kioyo ni andu angi na moyo thamaki andu acio matuge nio marira kithaka giki na ni murona twarie maruriri wakagete twarie ma ona hau ni njui ni uwi wira uria urutitwo ni uhuru utari kumugatha ati to ni mururiri witu tumugathe mbora thamaki wa bururi ni wira munene muno tondu andu acio moire bururi uyu wi muthiru biu mena Kibaki oka kiruto haria ahotire kuruta agicoka akineana kuri uhuru no wakuire no muhaka higia gatiba ya 2010 ma devolution no kinya make sure that devolution ni kuruta wira Kenya na ni arutite wira mugato devolution ni arutite wira mugamono Kenya uhuru no wakoria infrastructure ni thiru pio gutiari barabara gutiari mai gutiari mabitari gutiari ki umagara ya ndo othe aruri rwitu mwirorero ya bururi wikitwo na korone ni ndina hinya
ingiuga nari kono muhaicio ona kirima mugikira mone kwa ica kirima gya Kirinya mwirore mo kirima iguru muone kuri athira kuri kuri muhaicio ni ngai kirima ina gya kiroho muone bururi uri uruteirwo wira mucokyo ine githa kogwo inete ati muthungu urenda kurehe utonga wake guku muhindi kana mwarabu ona mundu wi guku urenda gutwara utonga wake hari ari utwara nigetha rute biashara kurehe utonga ucio no mukorwo inyue mutire thini wake mutire thini wa gwatani no mwashimo wa Mungai mihuko ndire kindu niguo maranjira niguo ciako werane waruto no muhuko ndure kindu reke nguhe horo wa mihuko kira giatumire age kindu Kenya mituko yanyu yambiriye gutarurwo tene yage bia na itembia kuma niria mawira manyu mathukirio no matiathukirio kibake kana uhuru makoria mawira macio me mathukie kahwa ria gathirire ri macani magithira ri andu acio mihuko ya thondeka ya bia negithia andu acio ni akahwa kagire guthie wega na macani makia guthie wega githi ti mihuko ya andu acio yatarukire bia gutire iratonya kou tondu wira uria mwana bia naguo ni ucio riria pirate yani ni ruori gwathire atia riria matinga ma bao mani nirwo mititu ria mwaturaga bao ikiheanwo igituka migunda ya andu angiri gwathire atia no ngari Uhuru arutia wira ucio wothe Uhuru wira uria araruta ni gwenda kuuga uguo ati ona kinya mituko itu ndora ni aramituma riu ni rigia na mbia angikoni ndaiguire munya akiuga kahwa ni karire hagwa wega aikoni ndaiguire andu amacani makiuga macani marari hwa wega aikoni ndaiguire andu agwitu na ikuru makiro horo apaire muno uri riguragwo na ni ngwenda gucokeria munya tondu ari gwitu moro mucie gwitu mena governor witu ri Kinyanjui na njokirie ri Kinyanjui ngatho muno tondu ri Kinyanjui ngoro kwi mundu amenya bottom up economy ni ri tori arahurania pirate ugwa mihuranire kinya kuheaga farmers seedlings mahande aroiga atiriri bia iria ndona amwe through Barclays Bank ya ndo amorori nicio ndia itoke meko-ine yanyu ugwo nituramenya meko ndiri besha na nituramenya meko ni kwenda kugia besha kiria ingira andu ni ati meko ndingigia besha andu matari na urumwe na thina nduturaga muthamaki atanathie ni nguhoya ihoya inene muno ithu athuri tukaria haha ithu athuri aria athure na aria angi tuthie tuikare tondu twehane mihuko etarukiire tuone muthamaki nigetha mundu murume arwaga na muturia enaguo muthamaki bitwarwe na kiria nakio ni kurari mucemanio kuria Mombasa na urathie tuone atongoria aria tungiuga mafingaga President Uhuru Kenyatta tukimuthura kurari Raila Odinga kurari Musalia Mudavadi Kalonzo Musyoka Gideon Moi Governor Oparanya na Moses Wetangula President Uhuru arakiriho kiuria kiria ndenda gukuria ni riri ni waiga ati tutongoretio ni President Uhuru Kenyatta tware kuria geka atia no dalili iria ciria yumiriri Mombasa ni tari Raila Odinga orendo hau atia ndikwenda kuga ndikwenda gutua cira wao tondu irakiriho gicirwo no ndi wiciriria uri ore wiciriria no uri ongera wiciriria no ni gwenda kwamba kwira andu a Kenya particularly ruriri witu siasa ndiri undu wa tene na tene ugitura na siasa no ture no undu wa tene na tene we gutwika hitire ya kinyiria itanoraga na ndukanora nyambe juria andu a Kenya atiriri tondu moiga arari gutunyicomania na Raila na Mudavadi na Kalonzo Musyoka na Wetangula na hatirari mugikuyu wege Uhuru ni mundu ni president wa bururi ni president wa bururi na wacio marokete kuwa marike mari atongoria cia maciao na ke Uhuru ni mutongoria wake wa kiama kiake kia Jubilee kwoguo ni arokete na nguo yake ya Jubilee kire ingenda gukwira ni atiriri itho kama wa Kang'ethe reke ituthaithe andu aitu magerie kuona kuraihu na maririkane kuria moimire turoretio kwa Raila riu reke ngwire nie hakwa uria woni wakwa hana gutiri hindi mungiriganwo ni kuria moimire muhote ukaneguna tondu kuria moimire niguo gukamwira mwatungire kiku moimire na mungienda gwatunga kikuria murathi ndira gukira atiriri kana ni Raila uri ukari hatiri mahite ni Mukenya na nguhe example imwe tondu mwatura muorotaga Raila ri ruri rwitu ri
mwarutora muno tagajaruo ruri rwituri taririkanai ati Ngai ni atemeire Israeli njira iria ine maririte muno makoiga mwena waturehe guku Musa mwena one irema mbere itu ni iria thutha witu ni thigari cia Firauni itumite thutha tukugerera ku Ngai akira Musa ni nie ndi nawe hutia mai macio magituika njira ndirenda gukwira hindi ya mau riria Kenyatta muthe ithe wa Uhuru uyu urona aturaga njera muthuri ungi atunganie nake ona mweherete urona te murwaru ni uria hinjire magego makuruka muthuri ucio tiga ni njaru ciarirwo ndaraca ni Ngai muthuri ucio agioka akiringira hau nigetha uyo thamaki andu ayo uguo mwaragia tiguo mungiaragia tondu bururi uyu wathondeketwo Rift Valley gukorwo ni White Highlands inyo na mwaru wiro we yathi mugiane guku Central Province muthuri ucio oka niwe wa muhingurire njira ya kuringa Jordan muthie kana ni ria muonaga mwamenya uria muikaraga ruguru haria hothe muri ruguru Mambatha biashara cia Nairobi kiria gingimwira ni atiriri Ngai ucio wa murire njaru agiitua ndaraca yanyu mukaringira ri itagaiwe tigai kuona Raila ri nioka ni ithe watuikire ndaraca ya kuringirwo ni ruri rwitu Raila nake ni atuika ndaraca hagu ya ngucanio nene muno bururi uyu Moi auka gutiga wira na muthuri ucio ti Moi akidesign wega muno uria Kibaki atangiona thamaki anyacai magioka riagi magioka ona wikinya ni alliance nda guthondekwo nigetha Kibaki ndakone thamaki mundu uyu gwitwo Raila akiona twaga kwikira andu aya tutura na thiini wa maundu ma upinzani handu haha uthamaki uria guka no guturehere thina rekei twike atiri owe mwene agithiuga Kibaki tosha igitwika ndaraca ingi nyue gikuo mwaringiire na mutimionaga haya kendiki hau tondirikitie mukiringira ndaraca iriku na mutimionaga mwaringa muri mori ari ni mwakenire muno mugimwita njamba ito ya ita ona Ngai igura kigwa mwamwita njamba ito ya bururi uyu ni kwageire mundu wokire neho na ni mumwe na ndi mwira ringi urio turage mikashu ati mugikuna mujeru matikarutithania wira toria marutithania wira ni utheri uka bururi-ini uyu haya ndayuria atiriri tuoture riri Raila uga Kibaki tosha ri Uhuru githe ndarugamite Uhuru ni arugamite ugo President Uhuru ehede wa Uhuru ri akifigwo ni Raila haya nituke 207 riri bururi wa giambara ri Uhuru ari mwana wa Kibaki Raila githe ndarugamire haya nituke 2013 Uhuru akirugama Raila githe ndarugamire nituke 2017 Uhuru akirugama Raila githe ndarugamire kai Uhuru ari mundu wa muthemba uriku mau ni maita mana ahore mundu wa Ngaire afigetwo ni Raila niguo ndirayuria kai mundu wa muthemba uriku maita mana ria mbere uyu wake nona kai maiguane kai ari wiriria atiri haria kabere uteti nduri utho wa kimerera uteti ni turegane umuthi tumenane rucio no hwaine turanywa chai hamwe rucio tukaria nyama hamwe uteti nduri utho wa kimerera na mundu utacenjagia ithe wa Kang'ethe ona ibuku ria Ngai nirikuga mundu ucio ndathia haraihu kari kigikirua kiria kionekete kwi Raila kiria kionekete kwi Raila ri na ni turaririkana uria etagwo kiria kionekete kwi Raila ni kimwe tu kai niki kionekire kwi Paulo ria thia Damascus nigetha coke atuike murutu uria wari bata muno thini wa Jesu katurarega kuyuria niki Paulo niwe wetagwo Saul niwe wanyariraga Paulo niwe wetagwo Saul niwe wanyariraga a Kristiano arumiriria Jesu Kristo kari kigeke kire kuri we ria thia Damascus ine ti theri onire Raila ekonionete otheria kona ruriri ruru rutariho bururi hatiri ruriri ruru rutariho irio gutiri ruriri rutariho utonga gutiri agithione ona kiaririkane atetia neithe na ithe wa Uhuru marehire we yathi wa bururi uyu ona kendangiraria hau araria agithione bata wa bururi ucio niko uyu niko hujitio muno urumwe wendo wa bururi haya
aikoni athiete akona undu ucio ni mwega he mehia mariku na ni ara demonstrate kwaja hindi ria Uhuru marakoretwo mena uru muingi muno ni undu wa gucokera githurano agithia akikira akiona gweli bururi uyu ni tukaunina reke itunyite mundu wanengero thamaki ni ngai baru atwarithie wira wa bururi uyu kuma riria arairokire ri tondu andu ni maragirio ni ngai no makana ni siasa no ni ngai uramariria ri kuma riria arairokire ri ni murona wira uria muruta Kenya kuratweka hatire kuratweka Uhuru aruta wira na Ruto tamu ya mbere first term Jubilee ya delivered second term handicekioka ri Jubilee ndirutete wira niguo maroiga wira reke twarie ma ate wira warutirwo tamu ya wira tamu ya mbere tiga ni demu ciari yo ciothe mai maria mareja maria para iria marathondeka ciare maguthie na mbere imwe reke gwire Uhuru tungitua kwaria ucompare tamu ya mbere na tamu ino ya keri aroire wira ni atwarithitie fiu Tarata Expressway ino irakwo kuma airport irorete angana kuria Westlands tarwanya mwera birio ru na urone urethiete tabirore barabara iri irorete Nyeri dio carriageway wone na mathiete tabirore barabara no eguko roririoni urorete Limuru wone na ithiete tathia Githumo wone tathia Kakamega wone to ni githia na ku wone wira uria murute ni muthuri uyu tathia wone mabithitari maria makitwo na nguheana example na gwitu na Ikuru wone thirikari ya Kenya njui anda Uhuru tondu ni ahuthira biria ho ni Uhuru wega wone thirikari ya kitwa Elbagon wone thirikari ya kona Ivasha wone thirikari ya kitwa General Hospital na Ikuru level 5 urone maira macio mothe marutitwo and I'm sure no na county iria ingikwana wira ni murute na wira ri urarutika tondu kuhoreru marakarama tamu yao ya mbere haria mokire getha makinyania au makinyite meara karire tondu uyu ni akiri atia niyo iri uyu na uhoro ucio wa andu gutura maturaga na principle ya divide and rule undu ucio ni ukwenda kuhurwo ni andu othe hatire handu hangi na baigiri arakarire no kuona Mugikuyu ni etikira kurutithania wira na nduriri cingi na muno etikira kurutithania wira na Jaruo na maturite mategete Mugikuyu ndakana rutithania wira na nduriri cingi na particularly mu Jaruo marakara muimire hau no wateithirie Uhuru gucinda Uhuru ni ateithirio ni andu othe aria mamuthurire twi hamwe Uhuru ni ateithanie na Ruto gucinda no ungirora contribution ni ya hiro ni Uhuru hari Ruto hari Uhuru ni kindu kinyinyi muno no yari ya bata to ni atumire hotane ogeteithio ati ogoro Uhuru ahotani na milioni ta 8 kurigana ithabu ria kwa nie na ndiwishia ni hititie Uhuru okina 1 Ruto okina na 1.4 million Mheshimiwa na 1.4 million ndigiagire kwi nduriri ingi Mheshimiwa Jagawa Mugai ogedeithia yoke ngoikie nja ongeigua atia kego yohoro mundu murata wakwa ona mutumia ni ahikagio na akaigatwo na utie kindu kigoro na kiabata ta wendo wa mwiritu ria wendio ucoke muhikia ukimutwara mucia gatuka mutumia waku mucoka mugikinywo ni handu mugitigana undu ucio wiruo utura mutumia ucio wathie no gatiga ugatura muthuri ucio wathie no gutiro ndu wikikaga tocio utari na itumi agoro hari maundu ingiuga mekikite bururi uyu ni waganu wa kupora bururi kupora bururi hena wira aroro ri na kimwarero ri nigithano matiatorogia moria kana kwi na wira wikinya aroro na kimwarero citete bilioni 7 igico wa gucikwa mathabu iniri ni muonie biria citetwo undu ucio na kono weri na mundu waku ni onadiriria ndo acio ri na ni wonete kundu kuingia thiete o andu mathie matiruka njiro kwa ni aramariria ri na ni ucio iho ri ke tutigire atiriri Uhuru ni muthuri na Uhuru ali mwanake wa ithe ithe ni andu aria mamuheire kura na mamunengera mutumia na makimunengera uria gutura ari matia muhania na mundu ucio naki na thimiti haya ngoda gucoka haria ngukuritie Deputy President William Ruto no etekera ne iberirie kura ne iberirie na President Uhuru akihotana
ne isekwe ne arari athie thabari ona aragirio guthie thabari arari athie mushamanio kuria Uganda kuratuika ne wali mushamanio private kana hike biashara maundu make na noigwa ne ateithirie gukomba thirikari ino niwe deputy president no ne kuigua akeli na Inoro kimya githiru wira uria wari wake ukinengero minister Matiang'i twarie mawa Mungai ukigua ati akorwo niwe nginya thabari nduguthie eke kwire ohoro munene kwi mundu mutume kanua Kenya uruto no anga tumitwo kanua Kenya tinde kuga acha ile toko ngania wira wake no waneanwo wari kia kuneanwo ri ngithe waneanirwo ni undu wa gitumi na gitumi kiu ni kiriku ndikwenda kuga gitumi kiu to ni ndikio na ndahota gukiuga kurigana njirwo ni magathiti uthoma ni horo wa mihuhu no gutire hindi muthamaki agiukira okire rucinene deputy wake hera kana ndena mweheria wa bisi no amwire mawira mana ndakuneaga ndigukunengera yangikoro o wanengerwo kawira kari anengerwo no kubora mawira makwa mage na muthamaki ndekwenda gutinda kianira nikikirathi na mbere nguga muthamaki mukimunengera andu acio othe mwamunengeria mamuteithagia wira andu acio matianeanirwo mathe muthamaki maneanirwo mamenye niwe muthamaki niwe commander in chief na ngiona mena mahitia ndangikiririria kiria ngikiririria no akiririria ati ikaro wa bisiyo no wira uria ndirakuhe agathigo gukuhe tondu ni guthukio rathukia gutire ndi mundu angiukira rucini itho akagethe we wona Uhuru kamuthimo uguo Uhuru ogoro kwi mundu ndanona down to earth ni Uhuru ni uramenya na ni njiguagite na mabũrũri ma nanja makirigwo Uhuru ni wa muthemba uriku uyu taikagia andu thiini utagikia muninyi wake thiini undu wa marakarania icera riu rirari ria guthie Uganda we mwene ongirora no wone ni uru muthamaki uria we mwene ura deputize umage bururi uyu ugathie bururi ungi wothamaki ungi utamwirite yagigithie ciririe wathi kumucirira na rigona tiguo no ndu yo nake no mundu no binadamu no eciririe eguthie bururi ungi niki atamwirite uri ungi ngwenda gukwira uhoro wa icera riu nironi icera riu ni rakombe bia guku na Kenya bilioni 15 igake kiganda na kuria nie maundu macio maigana na maundu maria mangi hakwa ta njenga wa Mungai wanaruona na wanaruona na rumenya na nie ngwa kagethe ni nyonete maundu mengi bururi uyu ni ukurikana ya ndari parliament 1992-93 ni ndakaire muno ngiuga kuri andu matire inagirwo Transmara akuhura andu ngiuga kuri andu matire inagirwo Doinate akuhura andu ona ni waiguire ngirwo ndware andu Doinate thigari Doinate borithi GSU na ikirewo mororo rigire cia GSU na droba igire cia GSU na inaini igiuka ma CID ngari igiuka tari muthamaki wa bururi urathi gutwarwo agatureitha kana kugithaka-ini ati ngonanie kuri andu maratire na ngiuga ndiguthie tondu moiga ni guthi kuonania na manina na radio ira andu cio matigukiura ndiathire ni ukurika ndoigire na tini igoro ndoigire ni gwatukira opizan ne yoigire ati kuri andu matire ni Mount Elgon Mount Elgon ni party ya Uganda party ya Kenya ni turore muno na dino iga niguo kurathi na mbere no ndoiga thirikari murore gutiga kuri icera riri ndo icera ri ari hindi yo tondu ona deputy president hindi yo ri ithe matiari uhoro-ini ucio kai kwi mundu kwika andu ageragira akari akamunyu kana ageka uria arenda ndagakena ni uhoro ucio angia kugerera riu nie ndikwenda kumuigirira kigenyo no ni ngwenda kuga mundu ucio tarare uria president report ya kuria rathire ni ekiati ni kiria ni thabari urekwa na mundu wajira kama ugethia muhesh itomisho nicio twendaga kumenya noti muhuhu Uhuru we mwenyewe ni augire yake 10 na ya Ruto 10 hau atia egego yohoro tuhe horo tuhe shararuku kuhe horo shararuku atiriri ingimenya nie mwene bururi yo kone nie president yo muthi na ndigitwika hina no gitwike njugi yo ingimenya ndagutigira bururi yo ndokuguna andu ndingigutigira
ndinoiga Uhuru nionete ndangigumutigira ndangiguna andu agitigirwo bururi no gukinyanagia na hau akinyetwo akona ndekumutigera tiati na gitumi ya kuigana agikorwo uyu ni munyinyi wa president na ona tana tunyo madaraka macio mothe namo ni atuonirie hindi imwe ati ena jubia igimena hinya muingi gukira president thini wa parliament kai kuri iguthaine ne ukigeria kuonia muthamaki wigitiini wina ruhiu commander in chief ati dina hinya hari kirindi gukira kwithwo ruigana ru utire ruo ruigana ru na andu ni matie kugaga ati handu haria honeka tahagiri undu kana tahakani undu kana taharegano naho hatuike noho hangigwirwo tha ono uyu raregana naho muigwire itha tondu ni uru ria giari reke ngwire kone hindi ya moi uruto agiararire prison ya Naikuru ndweni ko ndaturaga ni mwene prison ya Naikuru agiararire ku kana kamiti wanoho danoho danona thina ona ngarwarira njera nyimitwo bondi mieri 3 obna juma maja karia moni kari tote tio ndu matura waruguru na kogu na idia ya kunini na ruri wa rango bio na mokiona kai mona tena ma imbire nako kama to imbire bara hiyo koro hane nyokere ya mwere ane no kere matie kwa ta moi jori kema ruida mo do manya do mana na limwa buli kema ninyo makimuteria hinya kuma iguru o andu acio ngirora riu amwe nio magarurukite makoiga tio na tio reke inde mwire ruriri maundu maria muonete mwahoire Ngai akana muruta uhoro-ini ucio mutiganonera muonire ringi ngiuge atiriri wa Kang'ethe agikorwo ni mwekiri oguo ri mutionia Ngai ni atuheire maguta agitiria mundu ucio maguta mundu ucio tikiguta rai wira uria wothe arutite mundu ucio ndari mehiekite mundu uriku kana uriku tia munyinyi wake maguthothanite nake kai we atangithothwo ni munyinyi wake nigetha mutuike ati no ohititie na muroriria munyinyi wake na muritire yuria munyinyi wake ekite ati kai kuri andu mamuteithirie twarie ma aria ima agikuyu ukira Jaruo koro Jaruo itiokire ri Kenyatta agiatuikire president ko o twina migunda ri tubana kuria kunga na mabiashara ri tungiarutire ku ndureke tutie kuhenia ciana twiriana keitu twikuria twoimire twikinyaria tukinyete gagio kudaga tufia tuna mheshimiwa Jagawa Mugai kudaga tufia twabe twikeria tugicokereria ni ngorora ciuria iria muratu magoko studio araria Ndeto Shararuko uteti Florine titagoko kumago Good, thank you. Hageni nambere kwirorera Inoro TV negutiria turatiriha tuna mheshimiwa Jagawa Mugai mubunge wa tene wa kuria Moro. Anyway we mubunge ndari cukuru ndari hau arufa. Nitugojira wone ari mwathomana wa gatira. Ndaona no wokaga hau gatwariria. Ndirukana nae no ari siasa hiyo. Nikio ndoiga tondu ugeretie muno mwa Kang'etheri. Thank you. Kone ni nene na hagia ndoiga wa bione ne hiyo. Iwambe here madaraka ma mena andu ama. Ndia na haria mbere. Tona bururi no tugatei
ire Regio na nduri wakorwo imugikuyu ati wendete wagikuyu wanyu ndwendete bururi no nduri wariganirwo ati nyumba ya mundu ni ki ya mundu ni nyumba yao au ni ngora ni uri kamurika ukarurwa Regio mwacimu wa Mugai ndirero haha ati uraringa haria ho hindi ria ukwaria mundu gwitwo Murage wa Jimlad Agencies akoiga mwacimu amwitage kaige athie akiraga andu uhoro wa ma he undu uraria andu magakuoka na magathi magicenjagia kimeciria irongo wakoge ari kuria Kosovo arauga mbeu ya ruriri yerekeire kuhuka ni undu wa njohi ruriri ni rutarwa uhoro wigie njohi ici iranyuo igatuika cia kuhukithia ruriri ndaikia maithori ndirona riu ta thirikari iria ciriokaga bururi utaciriko cia coalition andu kunyitana rugongo ruria rugongo ruru kabira iria kabira eno ikomba thirikari hau atia nirona undu tocio he mukiama kimwe gwo kingituika ni gia shida kana agithiti ruriri ruru na ruria na ruria wa mbere kiama kimwe gitigahotana bururi miaka mingi guka nigu athi kuhane America na kuhane Britain no kaida ka gatikara kinya na nikyo igure dera ahujia makanitha tutire tukona mun anabi agitigao akurathira bururi uria kwagirire akworotiria bururi ukuria kwagirire ne kuorotwo na mamenye nio cumbe wathi riu ahujia itwana via itu inywa ahujia makanitha tondi turamurora muno ituramuona ni kugweta tutagwetera ha mumenye kana inywe muri anabi mena roho wa Elija kamuri anabi mena roho wa Bali tona Bali ri mari anabi ona Elija ri ara mari na roho wa Elija mari Elija mugerie guteithia bururi tondu bururi undu uteithio ni ateti mari oiki ukai tuteithanie kire ngiuga ni atiriri toni mwaigua na ndamwira oro ri na noguo kuriri mugumo nduri waturwo baau na ndimwirita maita maingi mugumo nduri waturwo baau na inywe ni inywe mugumo wa Kenya na gweta muti ucio wetagwo mugumo toni ni muinywa gikuyu na na keito aria matoire keito mwirage na muhoyage baba wanyu kirira kia mugumo nduri waturwo baau mugumo hana mwana uria mwega mukuru thini wa mucii kiama kia Jubilee ni kia ruriri tuwetagwo Mount Kenya na Mount Kenya niguo mugumo wa Kenya utonga-ini uingi-ini wa andu kurima-ini gwika maundu mothe ucio niguo mugumo wa Kenya na nduri waturwo baau na riu ni murona he mundu ukite agatonya gatagati kanyu kaba huthire utonga wake wothe amugayanie no mumenye kiria kinene aramutunya mwarikia gwitikira kugayanio urauga andu mathie Jubilee ndio andu mathie Jubilee na andu aya neige tari ugirora agikuyu aria ngugatia aria maroneka ta mage kioerera utongoria wa ruriri kuna Mathakaru kuna Peter Kenneth Mwangi wa Kionjuri ona governor wa kuria Murang'a Mwangi wa Iria governor wa tena wa Kiambu William Kabogo andu aria nyonaga message cigioka haha ni mekuiganira nyumba iyo reke ngwire o ihinda ni ideology yario o ihinda ni conviction yo ria bururi uguthie no ria ugathona no gatha na koneka atia riri ni ihinda ria alliances na alliances irathondekwo either na kiama kia ruri kana kia region reke ndi mwire andu aitu na da muhoyo guo tondu niguo ngona ingimuhoya ni hakwa kurigana uria njui bururi na ndanona na njaragio cio uguo wakangethe no bara twahurura ruru bara ya huru andu na andu ni mathirire na indo ni ciathirire tutienda kugweta tungigweta no tuigue uru tondu goragia nego reke ngiuge horo akiama wa hau wa njui aya atongoria ni mekuiganira atongoria yo reke ndi mwire ona ndi morie kaigwe iti cigana Kenya ile toke mwe ile to mundu waikarira na githim tinywe mugaga great emergencies produce great men during crisis that's when mugiota emerge leaders emerge during crisis tonya ikiama giki kimwe ithuo the twiciana cia uhuru umuthi kana we ni ureigwa muri arika rimwe kana ni ureigwa muri mukuru gukira uhuru ni konda undi uria twanengerirwo ni Ngai agituika muthamaki wa Israeli na ithe wa Israeli niwe twina akiriu tonya ikiama kiwinyu othe kuma Peter Kenneth kuma Mwangi wa Iria kuma Kabogo
kuma mathakaruwa kuma na nejua mutumia uyo gavana wana guku gwitwo Kirinyaga ani wa iguru no jua no endaga kuma Kabogo kuma Muturi wa deputy speaker all the nimareda na Moses Kuria na Kiujuri witu kama na dede muno ndio nakuria kori ile njira leo andu acio othe marenda giti kiria kinene no tio mekwira no gutwika tondu othe matikarira giti kimwe no murika ati ni mathie thutha wa Uhuru na thini wa Jubilee ni mekoe maji umwe wao no uri emaji othe metikire no cia maciao ni magiena cioi gutire muthuri uthuire kwera tuthingira akirirwo tuthingira round ni ici yake ici ni ici ya Uhuru ni cia keithi mathingira na round haya ni regio ni kurikia turarikia twena ndagika 4 tumire ni kwenda wari horo wa riri hey nderitwo uhoro wa ine ngoririkana no waje hetende tucio uhoronga wa migunda kuria Moro Rift na kuru mene uhoro wa migunda ndio ni kwanga anga kwina andu matari migunda mendaga handu magi aturi ni ndahaigwe ni kuria Elbagon ni gwitu ni uyi andu aria othe maigatiwa ma forest mokire magitwo gicagi gitagwo Kasarani Elbagon no ngoro kwi itura rina thina muingi ni Kasarani Elbagon andu acio mena thina andu gwiita andu na no ni kwejikara we nenda kurita ukemukio we tondu wari wa kundu kunu wagiro ni gucerera andu akwanyu ni kwejikara na tuina githina kinene muno no ni turitie PC witu regional coordinator regional commissioner na Tembea andu acio magiitwo gicagi kiu na Tembea dio wako na yule munene biyo Rift Valley yothe ni tumutumite ithu athuri athiarie na muthamaki andu acio marorwo aikuru ruri rurungi no aheo migunda kuria forest ri niki mani nakyo aya matari aya makiingatwo aya makirehwo ni hage na kogaruku kanige gwikwo na ituguthaitha muthamaki na ituraruria kwena kwa kundu magitwaro kwena migunda ni gutie mitito mingi muno ya thirikari matithio tondu ni tandu ngiri 5 makometa warubaga ri matithio magutho mundu igire ngiri 10 na mero mahande miti megukiga mutito cio hano mutito no mone gwa kiria gia kuria matie kuya na thina ucio winamo ni turitie horo ucio wakang'ethe na ni turauriyo na riu na taru nie ni we nie ndi muthuri riu ati undu munene ndirenda nigetha gutwike ati ni ngumakio ni undu ndona wina thina wakang'ethe kabanjigwa wina thina handu hangeyendi andu acio ni ndimoe na ni joy president witu Tony Aritha ni Aritha no ekuiguithania na PC witu na governor witu wa Naikuru governor ndimo involved muno horo-ini ucio na ndirenda gukwira uhoro ucio tini ndina guo nyiki no ria ndiratorania na guo ndirona mundu twathia kagwa mwena-ini twathia mwena-ini ndategerie kwi PC ngari horo wa moria ndanona na gitegera kwi governor ri Kinyanjui na ni manyitiririe horo ucio Drama hoera Ngai maririe president aigwe thengi wa Mungai ni kundu ngumenya Kasarani noguo watariri horo wa thina ni ndona ruo ruria wena ruo ni undu onanie ohutagia muno kwenda uge horo mathaa maitu ni mathira riu wakang'ethe ngiugo horo ngwenda kuria ruri rwitu mutikae kunoga ni uria muonete na mutikae kunoga ni wira uria murutite na mutikae kurakara tondu thina ndumenanagirwo ni twime ukoni mitaruku ndiri mbia ni tukugeria muno gatagati kari ugahinda kana gatigarite na kahinda karia gaiguka ongoro ni andu anya makima uhoro wao ni wario cararuku angoro ni andu aria maruta wira wa mbao kuria warubaga ni wario cararuku angoro ni miti kuhanda ma forest na kuria migunda ma forest ni wario cararuku na njoke njire andu aria mateithagia muthamaki andu aitu mundu aruaga na muturia naguo muthamaki witu ena miti ya kuhota kurua na miuko yabirie kuyana tuthendi na nitukumwira uguo riu kirengi kiwa no ngiri ati wakang'ethe andu magia na thayu no ni ndahoya ruriri tonyai kiama kia Jubilee
ku no ku turigia na kiriko thengio muno wa Mungai na ungethanirie kitare riria uguthie gitare a Johnson ni kumageithia na Karanjo wa ha hetagwo atia ha ngeragira kaigi hetagwo muthiti wa Koja mwanake wa taxi ukwendete muno thengio ona tari ria igwire ni nguka kuri we ahurire thimu o riu jikarite sitting room yaku ha ahurira thimu geithiria wa Kangethe haria iritu na kuria gwitu atumia arimu na kina ndakwirite horo wao ati na ndumageithia ndakunegerete maritwa mao kamageithagia ni wateire gadwarikanire mathikanagia muno ngwirage umageithagie okugweta ritwa ria ndinyo wa Inoro rathimo muno ngwana kama ndothe murathimwo ogia na rugendo rwega ugicoka na ikuru. Thank you very much. Thank you muno ucio ari mubunge wa Moro etagwo Mheshimiwa Njenga wa Mungai ndereti ureke tumekinya hau nigetha tuingire ithaa ria muthia ria Inoro rucine Njoroge wa Githiji ekonjia na kutuhecia mathako mena Festus Lango mwandiki wa mathako wa ndeto cia mathako nake mundu gwitwo Pastor Kuria na weguka Pastor Kuria na eguka amarie na Njoroge uhoro wigie ma ex girlfriend na ma ex wife na Mheshimiwa Njenga wa Mungai urauga ati Njoroge ni mutumia wa riri wa Dr. Mungai mutumia wikio muno itho wa Kangethe ogoro no Dr. Mungai ure wakuire ure military ya Moro ni mutumia ucio ni mutumia wikio muno nendete Njoroge tondu he hinyo wa mekiritia nga interview na nduru wa metaringi maranjirie ni mutongoria mwe muno kuria gwitu Moro ateithagia atumia muno ndironia tari ugathie gona maternity yake ndari hagia atumia wow free ado igoko mena thina muru ndio tigo to kwa horo wa Kasarani ado acio mena thina muru muno ni uguthio gakora kwa Dr. Mungai mutumia ucio wake ndari hagia atumia atumia acio matige kurihio ona compensation yeragwo ne kunengerwo ne county kana ni negligible ni ara makirie muno ria ndamuthikiriirie to ni andu tukeragia nao ri ndio igangeithia icio wandu mangageithie Njoroge no nginya thicikinye ni ndakena muno na ndakena ndireti yanyu ndio twarikia haha ri ni gucoka njaranirie na mutumia ucio nigetha na gucoka haha no agicokio ringi mwiteno wa kuria Moro asante sana wa Dr. Mungai wagicoka muno ucio kigethania muno ucio wa Moro yothe kwa ijumla na nitwakena muno no ya muno bwana Njoroge no ya muno wa Kangethe asante Kangethe no wa gwitu no ri ni arega gucoka kwa tugeithie